the family. I have requested Bishop Charles to pray for many in this country who have been left by their parents, and a lot of wealth goes to waste because of sibling rivalry and challenges that come. So that as we pray, come to pray now for Lizzie Wanyoike's family, we shall also have done that duty to remember many in this country. Ihoya Gai Vava thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtigi waku kuma rĩrĩa tũikarire haha thĩ nĩ tũiguĩte rũgano rũnene mũno na rwa goro rwa ndungata ya Kuri ũrĩa arĩ mũirĩtu wa gĩcagi na ũrĩa Ngai wamũrutire no kĩruta gĩcagi thĩinĩ wake no kĩmũrehe Nairobi Ngai na agĩtuĩka mũthũkũmi ũgũtĩĩka mũno na legacy yake nĩ gũtũũra na kiugo gĩaku kĩ muoyo nĩ gĩatũririkania atĩ kũrĩa mothe mabuku ma gĩthomo magathomwo gũtirĩ hĩndĩ rĩtwa rĩa Lizzie Wanyoike rĩkaga gũthomwo. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũcio wake aratũrire tondũ nĩ angĩaiganĩrire mũtumia wa Gĩtonga mũtumia wa MP arere ciana na agĩgwĩka ũndũ ũngĩ no Ngai ũkĩmũteithia kũrutithia hakiri ciake wĩra. Twagũthaitha ona ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ ũtũteithie kũrutithia hakiri citũ wĩra na kwaga kũiganĩra Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manini ũtũnengerete. Tutuĩke mo ambitious tucaranie na maũndũ manene tondũ na macio no maitũ Ngai ũtũigĩire. Korwo Ngai nĩ tũiguaga kiugo gĩaku gĩatuĩka ũteithio mũnene mũno ta kĩrĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ twarora ũrĩa andũ matuĩkĩte igũta atĩ arũme nĩwe gũtire maikarĩte thĩ tũhũ gũtarĩ ũndũ megwĩka. Ũhoro ũcio ũgatũiguithia kĩeha kĩnene mũno Ngai. Twarora ũhoro wa greed ĩrĩa ĩkuo tũkaigua tha nyingĩ mũno Ngai. No thengio nĩ tondũ andũ matithirĩte marĩ o kuo na no kũrĩ andũ megũthũkũma na bũrũri ũyũ Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũruti wĩra kũna na twanaigĩrĩrwo atĩ ithuĩ tũtongaga na kũiya no Ngai nĩ ũĩ tũtirĩ aici. Ithuĩ nĩ wĩra tũrutaga na twaruta wĩra Ngai ũkarathima kĩo kĩa moko maitũ na ũgatũma gĩtuĩke gĩa gũtherema. Nĩ ũrarathimire kĩo kĩa Lizzie mũno na ũtonga wa Lizzie ũgatherema mũno Ngai ũgakinyĩra mwanake ta ũcio ũramũthondekaga magego na arĩa angĩ aingĩ mũno arateithĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ na ciana icio 300 Ngai ihinda rĩrĩ ararĩhagĩra cukuru na twĩtĩkĩtie atĩ ũhoro ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno Ngai ũtũigue atĩ ũtonga ũyũ wa Lizzie ndũgathire Mwathani. Ndũgetĩkĩre ũtonga ũyũ wa Lizzie ũthire. Ndũgetĩkĩre ciana ici cia Lizzie Mwathani ciage kũiguana nĩ ũndũ wa ũtonga ũyũ mũnene mũno matigĩrwo nĩ nyina. No ũtonga ũyũ ũramatua mo united na Mwathani tondũ nĩ ũgĩ gũkĩra nyina na arĩa mathomithĩtie. Ndagũthaitha Ngai mwega na mũiguatha wĩtĩkĩre madabo na matripo ũtonga ũyũ na ũnenehe mũno na magatigĩra ciana ciao na cia ciana cia ciana ciao na rĩrĩa rĩothe bũrũri ũyũ gũtũrwo Ngai ndungata ya Kuri atũrĩ aririkanagwo. Kĩũmbe Mwathani nĩ ndorio hoe nĩ mũbishopu ũhoro wa itonga nyingĩ mũno cia Gĩkũyũ iria itonyete thĩinĩ wa kĩhurũko na rĩu ciana ciao tionanaga makĩharana nĩ ũndũ wa indo matũranĩtie magoti-inĩ na maithe mao marũĩire na
caria indo icio. Amona gĩthomo matiarĩ Ngai, matiarĩ, na nĩwamateithirie kwendia nginya makara na magĩtuĩka andũ. Mwathani, twagũthaitha ũtũiguĩre tha, na ũiguĩre ciana cia itonga cia Gĩkũyũ tha, nĩgetha Mwathani matigae gũkuo nĩ ũtonga mũno, mariganĩrwo atĩ maithe mao na manyina mao nĩ macarire indo icio na hinya mũno. Twakĩhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩgayũkanĩte mũno, ona arĩa me magoti-inĩ magĩtunyana indo, Mwathani Ngai ũkinyie ũhoro ũcio mũthia, na ũrehe gĩkeno na harmony na ũhoro wa kũiguana na kũgayana kĩrĩa andũ aya matigirwo nĩ maithe mao na manyina mao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo. Na tũtigage kwĩyũria kĩrĩa niĩ nguma nakĩo, no ithuothe twĩyũragie ingĩ-multiply atĩa gĩteithie mũndũ ũcio ũngĩ. Twakĩrekeria moko-inĩ maku Ngai, na twaiga atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa ũcarĩtio nĩ aciari ũrotũũra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa Mwathani marutĩire wĩra mũnene mũno, ona arĩa matangĩona tarĩ itonga nene. Twamenya haha harĩ athuri matũrĩte na mũgũnda wao ĩka ĩmwe na matirĩ mendia, metereire ciana ciao ikagaya, na tũrona mũthuri akua ona kĩongo gĩtatinĩkĩte, tũkona mĩgũnda ĩyo yanjia kwanĩrĩrwo. Maũndũ macio Ngai matigũtũteithia. Mwathani, rehe rĩciria rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ ũrĩa tũngĩhota kũmultiply kĩrĩa twatigĩrwo gũkĩra gũkĩnina, na ũtũteithie Mwathani kwaga kũninana ta magui nĩ ũndũ wa indo iria twatigĩrwo nĩ aciari aitũ. Nĩ twarega roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twaiga atĩrĩrĩ Ngai, we shall remain united, na no gũthiĩ na mbere gũtuĩka maũndũ manene na mahinya, na ithuĩ twĩ muoyo-inĩ ũyũ Ngai ũtũ-challenge, ona ithuĩ kũruta mawĩra ta macio mararutirwo nĩ Liz, na Mwathani ona ithuĩ tũgatigĩra ciana citũ na ciana cia ciana citũ kĩndũ kĩrĩa makaugaga nĩ ithuĩ twamatigĩire. Twakĩhoya igũrũ rĩa unity, twahoya nĩgetha ũtonga ũcio ũrĩa ũiyũrĩtie bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ ũrotuĩka wa gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you very much, Bishop. I want to request the family of Liz to come here so that we can pray. Bishop Julius, just come close, please. Onyite na woko jikarage nawe tekwe mote wakowa kwambero jikarage nawe marina leimole nigera udedie kohotana nama mwadani nejoenie kokadiga namekwe yakona diriwa igoro oide ohare oita genyona okeona oide. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Werire Jeremia, ona ũtanombwo nda ya nyũkwa no ndakũĩ, ona ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte, nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra andũ maũndũ. Twatũmĩra mũthenya ũyũ kũririkana mũtũrĩre wa goro mũno wa ndungata yaku,
Ogua aciarirwo o kuria gathuki-ini na aciari matari maundu manene, no na atanaciarwo ni wamui. Ni kumwamura wamwamurite umugererie muturire ucio aragerire na ahote gwika maundu macio manene. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa muturire wa Lizzie Muthoni. Twagucokeria ngatho ni undu wa kuria wamugereirie. Twagucokeria ngatho ni undu wa uria athomire. Twagucokeria ngatho ni undu wa haria akinyire githomo kiu. Twagucokeria ngatho ni undu wa macemanirie no cio wari mwendo wake, no uria Mwathani wa murathimire na ciana ici, no uria Mwathani agereirio na maundu maritu, athire akimareraga na akimathomithagia na akimogokagirira na akimahandaga wega, toguo turamona haha. Twagucokeria ngatho Mwathani. Twagucokeria ngatho ni miaka makiria ya 70 iyo uramuhete. Twagucokeria ngatho ni undu wa maundu macio manene megutura maririkanagwo. Na riu mbere itu twakurehere family ino. Twagucokeria ngatho ni undu wa Anthony na mutumia wake na ciana ciake. Twagucokeria ngatho ni undu wa Stella na muthuri wake na ciana ciake. Twagucokeria ngatho ni undu wa Eric na mutumia wake na ciana ciake. Twagucokeria ngatho ni undu wa aria maciaranirwo na Lizzie. Twagucokeria ngatho ni undu wa aria metanitwo na family ino. Mwathani ni maratwaranire na mutumia uyu na marathie makionaga ti theru ndari na miaka ingi ya gutura, na ni marathire makihotagwo muno o nginya hindi iria wamwitire, na thiku ici nini ni makoretwo makirira maithori na makiuria ciuria nyingi, no ni tukuigua tukigia na hinya ngoro riria megututhomagira tribute ati ni kuri maundu mamitu gutura turirikanaga, ni kuri maundu ma goro utwekeire matakariganira. Riu hindi ino ya kugira mamu wao horo riria matagacoka kumuona mwiri-ini uyu ringi, ni twamaneane moko-ini maku maria maiyuirwo ni uhoti na maiyuirwo ni tha na maiyuirwo ni wendo munene. Mwathani umoe kindayaya toria murithio agatugondu agatwikira githuri-ini giake. Twahoya Mwathani umatwarane nao o mundu nigetha hau matigirwo Mwathani handu ha kuhotwo marekie kiha giki tiri-ini ta nguo ndembukangu, mehumbe gikeno giku mahote gukinyukia. Ni maringiririo muno Mwathani manyitane hamwe. Mwathani reke mathomage thaburi ya iria yugaga ni uhoro mwega atia ona wi gikeno, andu aria mari amwe guikaranagia o maiguaine. Ni uritumaga umahe anointing yaku Mwathani, umaitagiririe maguta makanyururuka, wathanage kirathimo giaku gwi ciana ici. Family no Mwathani nigetha ciana ici cieke o ta uria Elisha ekire atigwo ni Elijah, akiroria maitho make na iguru akiuria Ngai wa Elijah ko, na arikia kurira toria Mwathani ni megutiga kurira, akioya nguo iria atigeirwo na arumirira makinya marionaga Elijah agika. Ni aringire ciama maita meri, ni ekire maundu manene gukira maria mekitwo ni Elijah. Turamarathira double triple portion of what Lizzie had done. Nigetha handu ha kuka magie na empire nene, handu ha kuhinyiririka magie na hinya munene. Mwathani matiagite gukorwo na maundu manene onao mangika. Mwathani moe nigetha makanoigaga ona maitu athire, we Ngai ndwathire. Twamahoera kirathimo giaku Ngai, na Saitani ni twaukania we uka kurehe githagathago na kurehe maundu matari mega. Ni twaukania muci uyu, twaukania maundu-ini maria marambiriirio na marekagwo. Ni twakuingata
no roho mutheru mwathani wihande thiini wa muci uyu na thiini wa ciana ici na thiini wa family ino. God. Madam Lizzie, as long as I can remember, that gentleman has never has been having medical challenges here and there for quite